Thutha wa arutwo gukorwo mari rutha runene rwa mambura ma thigũkũ mwaka muhituku, riu arutwo aria mekire kigeranio gia KCPE mwaka muhituku matanyitwo kwambĩrĩria kũingira thukuru cia secondary muthenya wa rucio. Ministry ya githomo yaheanite tariki 7 ari muthenya wa rucio nginya tariki 11 mweri uyu wa mwambĩrĩrio arutwo othe gukorwo maingirite thukuru, kwona itanya ria thirikari ni gutigirira gutire murutwo gatigwo na thutha mihang'o-ini ino. Ona kuri uguo, amwe a aciari thengia ciana ciao gukorwo ciikite kigeranio gia KCPE na kwamukira maumirira matiri maramenya thukuru iria metito makihuthira mutaratara wa nemisi uria ministry ya githomo yaugite niguo kahuthika niguo muruto kumenya thukuru iria abatie guthii. Aciari aya makiuga ciana ciao ciaya gucererwo ni kuingira kirathi gia form 1 kwona gutiri undu kana kindu mangigura ni gukorwo matioi thukuru iria ciana ciao iguthii. Na amwe a aciari ni monanitie kwaga kuiganira na magaikia mateta mao ni gukorwo ciana ciao ciititwo thukuru iri kuraihu na micii kwao, undu uria utamakenetie. Watoto wetu hawa walipata calling letter. Mama, wewe ni mama ya kuzaa watoto. Mtoto akitoka hapa ende basi upeleke Mombasa Voi ama Makueni, mama kweli mtoto anaumia. Ningependa you revoke whatever you had put, whatever you had discussed with the cabinet ya kuweza kusukuma watoto waende mahali pengine. Maugite hari bata ministry ya githomo kuigwa mateta mao na mateithĩrĩrio ria ciana ciao cikuona thukuru kaunti-ini ciao. Ukiangalia ni kama hii wizara ya education imemshinda, kwa sababu kila akiamuka ile pronouncement ambayo anafanya haiko in reality with the ground and the people of the Republic of Kenya. Muoroto wa thirikari ni gutigirira gutire muruto kwaga kanya ga kuingira kirathi gia form 1 otoria yeranire mwaka muhituku arutwo magika igeranio. Ngiribotera KCPE TV mutamburuko wa mohoro ni njitagwo Wangui wa Muiruri.